Kigosho FM Moshi wa Thayo Igana ria inya gaturumo inyanya Kigosho FM Ni mundu hake. Yes. Ihoro wa muoyo ri is personal decision. Leguo. Yes. Ruhau na wega mundu akimenye na uhoro wa gukuthithia kuwikirira muno tondu kwina kuria twititwo turathie na ne soon tuhota guikara maisha mega i neguo coke okaga muoyo baruthi na na ihenya ura kwahoteka Jesu okite guka. Yes. Ni ndoka ndi muhonoku rito rekwa ritikiri na hare iguru na ndigukuona ukamenya gatiri karagamba. Yes. Kamundu nemenyerire niguo anjirire kuhuri akiri wa urathi moyo ni makanitha ni arathikiriria jini guthikiriria Leu aga kujigwa hamaka achiraga karumbeta we ngumakite muno ndamuhuri gatire karahuo boruthi no kari hakuhe muno kuo ndi muhonoku nigo na ritwa riakwa ni riandikitwo ibuku-ini ria muoyo ibuku-ini ria gaturume. Yes. Wow, karibu sana. Na mundu ngenda guturumirira no aturumirire kuria mutambo-ini wa Facebook Farothi wa Thayo page weather page yo like ucoke nyite video share iri kuria kwa Don Home CFF followers of Kuigwa Kiroho program na ejo Francis screen hatria Daniel Gitahi ya dona ali agamenya ari kugwotha ni amigereiria ni mashie mega ire Diamond nego tondu kiugo kiria ngwaria haha ni gia bata muno baruthi na ungiteithia mundu ucio ngi umenyo nawe wina igai nego ndikanda gutai uthamaki wa Ngai ri uhana muti twetaga mathabu twetaga factor tree. Yes. Uri ora ithabu irathiri ikurukite wina share tu ujikarira mathabahu maya mundu wothe ugushare video no ena share matuini ena share ogo hena uria wi iguru haria ugekira tumite twiri akone inyanya hagoka fofo hena tutu yeni ogo gwathiaga so agikorwo nie de 60 tume break iguka 60 30 15 oguo 30 no igaike na 6 no igaike na 5 60 no igaike na 10 no igaike na 6 arafu ri mundu ucio akagaya muoyo ni akaheo thumbi ni tondu wa kaundu ekire tondu Facebook riria a forward ri a share group andu arataki othe na makoro hau friends ni mona koguo ri ni agia na gatiki matuini koguo ni nguhoya andu matue araika committed na ona ku-invite andu mathikiririe tabarira eno na ku-invite Kigosho FM ni na ndiga gwatiriri andu marega kwirira andu Kigosho FM niki mutungatiri Gitahia tindakirira andu na ndimeraga andu kuku kungi ndukuigwa horo wa riu nguga ki bomuduso etitu twaro ibondirauga githurwa gia shosho okay guku ndungigwa ndeto ta icio guku ni kare presence ni kigo-ini kia Ngai ni mashe ni jwe mashe ta fio baruthi kwanza andu akuigwa kiroho ni ingi muno tukoragwa andu 3,000 kindu mana ona ndikwenda andu 3,000 andu 400 ni mashe niguo andu 400 only 400 mashia Facebook ini kabado kare nako aigire ashie bas yoguo he mundu wajira atiriri he mundu wajira pastor hoera honoke ngushiria wa gwetwa horo wa nambeo ona hano nyambiria ngakuhonoka ni aterere ntuku Every nigenda tubiriria ri ni tuma na topic na nejo ni ukumithikagiriria ikani hotire kumithikiriria nguka ngithikagiriria na ni kigireko gikoretwo na andu ugakoraga mundu ni arathi agathoma kanitha wega no imari wathikiriria uri arari ukarigu mundu ucio ndari na Ngai arambia kurumanira hau nja wa kanitha rangujire actually mundu ucio oima guku auma hau nja rangujia acenjia itataramenya ginya riko oima to ti muhonoku ti muhonoku ni muhonoku gweri ucio ndikuciria no ti muhonoku tondu wa riri Paulo akiuga othe marumanaga magathi wa shaitani ogweko ni muhonoku na ni arumanaga still nige guthiga kanitha ucereirwo na kuma teneri muhunjura wari haha ore wathire matuini pastor tongaruya akiugire ona imani uri twagirimana wokite gwitu wacerete matuini ri wa Rwanda ri ni atwirire na kiugo kiudie ni kimatumaga ona kio muno na Bible ni yugite uhoro wa guceragirwo kanitha guthia late kanitha ukaumaga ali na guthia tondu he andu guthiaga na ni ndakwirire hindi ingi haha mundu akiingira kanitha elite
niki gitumaga maingira ibada githi na mbere mundu inamirire na kiuma niki maumaga tawa dada mainamirire kana feti atigo guo wandugu ni kunyitithia gathimu menyithagia thimu wina bata muno atiruo menyitite go nigetha tuona wathi kuera nja kana kuiyuria kuona gutiri undu mareka riu ngodakuga atiriri nyumba ya Ngai thiini wa Koherethu 5 muhari wa mbere yugite atia wina Bible hau tuthomere kana ndathome ino yako ndi nyendete guthoma Bible ni wega tuthome kiugo kiu haleluya mwathani turagucokeria ngatho ni tondu wa ibada ya umuthi na ciugo iria ngwaria Jesu reke ikorwo cie muoyo thiini wa aria othe meguthikiriria ni ndakuthaitha Jesu tondu twi ndogoro ho mutheru menyerera muthiire waku riria ugutonya nyumba ya Ngai oguo tu menyerera muthiire waku riria ugutonya nyumba ya Ngai guthie kou guthikiriria ni kwega gukira magongona guthie kou guthikiriria ni kwega gukira ki magongona mairimu amu itikoragwo ikimenya ati ni ireka uru jokera kiugo kiu cokera menyerera muthiire waku riria ugutonya nyumba ya Ngai full stop guthie kou guthikiriria ni kwega gukira magongona mairimu nanyita magongona mairimu ni mariku riu ndi mahuta kuga ni kurumana ndirarumana family makiriganiro family get together andu marathi kwa budu ni hindi murathi komiti nguroka igwo mundu akiuga umuthi ndinoka kanithai ni hindi ndigirigiri njikorokete na ikuru na he kiuri gikuritio thiini wa auguo raririe he mundu kuriti kirikano yiguire tigano we pastor uthathie event ici cia gutengera cia ki no witini ndandikire Koherethu 5:1 menyerera muthiire waku riria ugutonya nyumba ya Ngai au handu pastor ario guthie kou guthikiriria ni kwega gukira magongona mairimu koma amu itikoragwo ikimenya ati ni ireka uru itimenyaga itikoragwo ikimenya eni riu maundu macio makugaga guthie late guthie tondu aria angi ni marathie guthie to wina nguo njeru Bible nguo njeru cemagai cemagai mugethi nyumba ya Ngai atiriri baruthi kanitha tigwa ithako na njugu yo to ni njiguire okiuria horo wa mundu akiuga marutani maingihaga nego thikagereria nao kanitha-ini maruta sometimes ni maingihaga ona gwitu ngiuka no ukore tondu thaici ni kanitha turaramia we need money tondu atiria andu Sunday na makiruta tondu riu ri pastor ndari aramia kanitha wika kana tiguo kungikorwo na maruta maratuma na ni maronania gitumi taru ucio kwenda kuria atiriri maybe kwao kanitha-ini ri pastor ni woyaga mbeca icio akoya gathie mbeca cia kanitha matimenyaga ciathire ku fundraising yako kanitha endaga ukagaya taru gwakwa ndioyaga mbeca ta icio ni moe kanitha ona leadership yakwa ni strong don't ni mbeca cia project ndioyaga ni ndi chairman wa wira ucio etagwo Patrick taithi niyo ya kigongona no mbeca fundraising icieko yarutwo gicunje gia 10 icio ingi cirute wira uria wagirire itiguo na gwitu baro itutangathaga hadharani turarutire mbeca ici na cikuruta wira uyu na ciaruta gwitu ni moi no nginya mathome marikia tukihuthira tukigura micumari kilo imwe ni we niki ni tondu wa kindu gitagwo transparency nigetha mundu oka nyumba ya Ngai ndakone ta mbeca ira misuse so maruta no maingihe no makonekani atia mareka no ti pastor ni ndakugura ngari pastor ni akwenda gwikona ndaiguire handu nginya pastor thomagirwo itunguru kwa pastor gutiri gitunguru ni hau mbere ati kihunjo gitahunjitio baruthi urathekana niguo kuri nduthome nginya Mathayo 23 nirauga nginya Dania na Terere ni irutagwo gicunjĩ gia 10 aya nginya Dania na Terere pastor ndarite wiki ino pastor nya marenda kilo 2 ni turagura minji kilo 4 wiki ino aca
kigongona gitirutagirwo maira ta mau Bible gĩterehe gĩcunjĩ gĩa 10 na mĩhothi nyũmba yakwa ĩgĩe irio na hangĩkauga atĩrĩrĩ rĩrĩa mũthĩnjĩri Ngai ekũrĩa mbeca icio rĩ nĩ niĩ ndĩte nĩ iganĩre na gĩcunjĩ gĩa 10 kana tiguo koguo ndaugo tondũ ũcio no kwekũragia kwa gũthomagwo nginya gĩtũngũrũ pastor wiki no gĩtũngũrũ ararugire irio itarĩ gĩtũngũrũ nĩ kũrutwo gĩtũngũrũ dania cia ciringi 5 nũragũra dania gwa pastor nũragũra kĩna ĩyo nĩ thoko ĩrehirwo kanitha-inĩ thoko ndĩkanatwarwo kanitha-inĩ nikio Jesu ahoranire iboko akĩrutũrũra akiuga nyũmba ya baba nĩ ya biashara mũrehire biashara so ona nĩ kũrĩthie kanitha-inĩ gũthire kanitha iri kwĩ kanitha ciĩkaga ũguo but gwitũ gũtirĩ ũrĩa kwanĩrĩra indo marigo na 50 marigo na 100 marigo kĩgongona-inĩ maũndũ mamwe matiagĩrĩire andũ nĩ mekĩre notes board nginya matangatho ma cibũ makorwo me notes board-inĩ okay ũcio nĩ pastor Gĩtahi we gũcokagĩria ũcio wa maruta he mũndũ ũngĩkũrĩtie kĩũria anga ndaingĩra gũdika nĩ kũhota gũgĩtrace na ihenya okay fine ndio ũcio kũragia kana no athiĩ ahoe rũtha pastor athiĩ agatengere atekana ahoe rũtha nĩ ũguo well he maũndũ mokaga occasionally taru uhoro wa ihenya taurire tũrĩa ekurĩte rĩa first lady nĩ agũthiĩ gũtengera na nĩ mũtengeri okay agĩthiĩ Sunday atengere kĩroko rĩ ndiwĩcirie hena ihĩtia no ti atĩ mũndũ nĩ athire weekend nĩguo macemanagia mĩcemanio nĩ athire because that is once in a year na tutiabudaga thabato we worship the Lord of Sabbath Ngai wa thabato mwathani wa thabato no Ngai nĩ athũire rĩhia rĩa rũtũrĩko kana mehia mangĩ ũratũrĩka to nginya thikanitha mũthĩ ngũtinda nyũmba ngĩhũra nguo broti to mũthĩ nĩguo maĩ mokire kwanza kamũtugo kau kena Nairobi my mama ndio moka weekend mũthĩ maĩ nĩguo mokire na ndona ndahĩrĩre he maũndũ Ngai atatira and then moiga atĩ pastor nĩ eku understand it is all about pastor kana Ngai maũndũ mangĩ Ngai nĩ understand ona kũrĩ hĩndĩ wakinya mahenya mau tũhoe Ngai maume Sunday ona nĩ marutaga wĩra kwa hĩndĩ ndũĩ nĩ mahũragĩra thimũ tũhoe tu Ngai amahe wĩra ũngĩ mũndũ ahoe na fast tondu kiumi muthenya wa guthie kanitha no wa guthie kanitha na matu-inĩ ũĩ nĩ muthenya wa kuabudiwa wa Ngai wa gũthathaiyo yes hey boyo aje aroiga atĩ nĩ gũcema atĩ acio maceragĩrwo makaingĩra mainamĩte atĩ nĩ gũcema gũcema ti kũu wambũi gũcema ti kũu atĩ ũthiĩte ũinamĩrĩire na kabagi tondũ he andũ ũkũhuthũkaga na nona mũhunjia nĩ ikarire na by the way ona hunjia niĩ nyendaga kwaria area ciothe barũthi ona ithuĩ mapasta nĩ tũtige kũraihagia ujumbe uneirwo woire thaa thita ũrenda kũrĩkia kanitha thaa 9 niki 40 minutes are enough niĩ ndonu humu gwitũ nĩ moĩ roho ameshuka sasa akishuka sasa atashuka every Sunday ashukaga hingo ciothe kwĩ hĩndĩ rohokaga nĩ mona gwitũ ũkona ibada nĩ accident na andũ makona nĩ mũthĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũcontrol no tie Sunday woya thaa thita ũrĩkie thaa 9 unogirie andũ na message unogirie wanjia gwĩcokera wanjia kwaria cijui cia group wajoga wathianga cia mũrĩmo wanjia kwaria cia gwaku family wanjia kwaria maandĩko maingĩ hakiri cia mũndũ ona Ngai nĩ acicetete cigagĩrĩ between 26 and 40 minutes ciko cia enough na sermon mahoya turega guthii handu nginya ugakora ati andu maranegena tu irio cia hoerwo hakuhi ndagika 20 oigwo ndio marehire thina biũ Timotheo Paulo ogire irio cicokagĩrio ngatho na ciamũkagĩrwo na ngatho na mahoya no ndwagĩrĩire ndũĩ nĩkĩ tondũ irahoya ndagika 20 ũkahoera mũrwaru ũkomete Kenyatta nĩ ta wandĩkĩte nĩ ta composition ũrandĩka werwo ũruge ngima ũgathi kwandĩka nginya cabaci kandĩka ũtore ndarugire cabaci so ugakora no hoire mũrwaru harĩa na nĩ mahoya-inĩ ma irio there is time for everything he mahoya ma irio mahoya ma irio matege makĩrio na ndagĩka ĩmwe to nĩ gũcokia ngatho akĩrwo kwĩra mwathani thank you for food
no atuhe irio na gĩa kunyua nĩ twacokia ngatho na arĩa magĩkĩraga nĩ wega kũrĩ matarĩ nĩ tũmaririkane. It's good. No ti wanjie gũtwara barabara mũtumia ũrĩa ũigua angiuga wahoire nginya kĩanjia gũcambũrĩra Jesu kimwiraga Jesu nikio woragirwo ati ukiuma Jerusalem ukiuma ugithi Judea no athire nginya Jopa ngaku ukiurura emahoine akiuga na nĩ iria arahoera reke uragwo ari mũrũri muno kono wakindirĩtie kwanyu no ngiakũragire riu athire nginya hiũkĩro mahoya-inĩ ni example na irio nĩ ihorire. So mahoya mairio manyihio no baruthi he mahoya makoro ma warfare, spiritual warfare macio nĩ maraihagio na ndũngĩ control mahoya. So every church nĩ fange tũgitũ tũhoyaga ta more than 2 hours every Sunday no mahoya maitũ nĩ tũmabangĩte wanyita koguo gũgĩkinya thaa thita kiugo gĩkoragwo mũhunjia akĩrũgama nĩgetha thaa mũgwanja kamiri ndirihe tuhoe mahoya ma mũico aya magũtiga gũkũhoerwo matigwo aya angĩ mathie no noguo nĩ wega by 1 PM ibada ĩkorwo ĩgĩthira. Okay. Haya kiuria kia mũico nĩgetha twambe tũikĩrie tũcokerere rĩu twari horo wĩgiĩ 666. My question is, if I get pesa ya chama and I have been saving from the salary which I already gave tithe, do I have to tithe again? Oh yes. Tondu wa rĩrĩ baruthi twĩna kĩama nawe na Wambui na Tabitha na Mwangangi na Wakarura ndona nginya Wakarura nĩ nyandĩkĩra haha rĩu rĩ Wakarura ndarutaga taithi nĩ example nĩ arutaga Wambui ndarutaga taithi no mwĩna Tabitha rĩ nĩ mũrutaga nĩguo no nĩ mũrutaga cia chama na nĩ ndutaga rĩu rĩ tuge Wambui nĩ example ndĩraheana Wambui anyuaga akeiturũrĩra kana maybe nĩ mũmaraya Moshe wa thayo shama modeli shasheni yaku namba imwe kumanya irofi matura mothe uravikereria Kiosho FM. All right, for example tondu chama ti andu othe honoku then mbeca icio nĩ ndarĩa no baruthi ndarutaga gĩcunjĩ gĩa 10 na kuo mbeca ya baruthi ti theru yoka moko-inĩ makwa rĩ yakorwo mbeca ĩyo nĩ ndĩrĩ yarutĩrwo taithi ĩgũtherio na kĩmbeca ĩyo taithi nĩ gũtheria theragia mbeca baruthi gĩcunjĩ gĩa 10 gĩoka na rũkauge atĩrĩ minus ciakwa ngũrutĩra icio ingĩ gĩcunjĩ gĩa 10 ciruta cie ciothe Ngai nĩ atige kũhũrwo ngeta nginya Ngai no arĩtwĩkĩrwo mini yani ũrenge Ngai mbeca cia chama irutirwo gĩcunjĩ 10 kwĩ mũndũ woririe roni roni na ruo rĩ kũdipendaga na mũndũ tarũ ingĩoya roni rwa 100 no rute 10,000 ĩtigwo tondũ nĩndĩrenda security ya mbeca ici nĩ mbeca iheo security nĩ taithi baruthi iheo nginya roni ruheagwo security nĩ taithi mbeca security mbeca ciĩkama taithi ĩkama maũndũ matatũ eternal life security na provision security ni protection P ya protection P ya provision na eternal life ni ukona muoyo ni kuruta gĩcunjĩ 10 koguo security ya roni nĩ taithi rĩu ũrenda kuga pastor so far kũrĩ andũ mena thirĩ mũingĩ wa Ngai na Bible yugĩte thĩinĩ wa Leviticus ũngĩrĩa mbeca cia Ngai ũcokie na fine ya 20% of the tithe. Rĩu ũrenda kuga atĩrĩrĩ aikorwo mũndũ arĩruta tithe kuma rĩrĩa ambirie ona gũkĩruta wĩra nĩ ahere anjia fresh to nĩ igua no ahere nĩ igua mũthĩ ndaroĩ na tithe ndĩkaheo ndĩgatwarwo children's home tithe ĩrutagwo kwa Ngai Bible yugĩte Malachi 3:10 rehei gĩcunjĩ gĩa 10 nyũmba-inĩ yakwa thito-inĩ thito ti children home ti less fortunate thito nĩ kĩgongona kĩrĩa mũndũ arĩaga no menye nĩ pastor kũratwara to niĩ ndũngĩndehera ndĩ pastor gĩtharia kwa Ngai takĩwĩkaine na nĩ niĩ ngũrĩa mbeca icio na nĩ ngũhũthĩra kĩgongona gĩtiwĩkaine yeah you must know your pastor
kwata guthima tuini wiro ni ciathire na mai kwi mbeca nyingi cia ndoithia na mai mbeca cia ndoithia na mai ni kwa kwihokeka na gicunjĩ 10 na haria mararuta uguo ti handu hothe ti handu hothe not every pastor agikora gicunjĩ 10 na ndugathi gutwarana kuu gyo gahunjagia street-ini no riria gicunjĩ kwa 10 he is not your pastor, she is not your pastor. Your pastor ni kuri othia kanitha-ini baruthi no gaguthika no gakuiyukia agededicate ciana ciaku no ucio niguo wagirire kure gicunjĩ giaku gĩa 10 then no ucio kurathimaga kiroho tondu kwi andu mangikorwo ta kwi andu me Saudi Arabia ni magaga gutwara tiguo mundu ethaa mutungatiri uramenya atiriri uyu na tungihoya nake sawa point of contact uramenya muhunjio ni muthingu ni mutheru twara hau na niwe gaginya gutuma na thimu tondu baruthi ndingikuhe ngiri uige igana nginya sade ni ukaria nigetha ukorwo wi safe side etha pastor namba ya mutungatiri ikia ikiria mutungatiri no mwandikira hau ni taithi ni yakinya ungirona bururi-ini ni yakinya nyumba ya Ngai ni mundu akoria thimu itakire nyumba ya Ngai tondu kigongona ni pastor na Jesu akauga priest aria Bible iruga priest aria ni ndaria yes hey na no runi ruo na thirikari no itaxaga ugweko thirikari ni rataxire ona cia Ngai cieherio thĩinĩ wa rũrĩrĩ. Jesu augire Kaisari aheo kĩrĩa kĩ gĩake na Ngai aheo kĩrĩa gĩ gĩake niguo augire na nĩ Jesu mwenyewe rĩu twendaga kũhe Kaisaria no Ngai tũkamũima rĩu mũndũ wothe oimaga Ngai kũringana na Bible kwa akĩhe Ngai akũhũra Ngai ngeta tondũ tithe you are not stealing you are robbing kwĩna tofauti ya rob na steal gũtunya na withi wa kimabavu utunya Ngai cha nguvu koguo ni na njira ngituga atiriri ni Ngai urahura ngeta Ngai athiribagire riera-ini ni uri uri kaganda gake riu ri mutumia na muthuri ni marutaga wira o mundu aruta taithi kivyake kana ruto ya family mundu ri arute iru rigaturio ria mundu na urimi rukaubũrwo rwa mundu gutiri mundu gaturirio ria ngiru wakinya uhoro wa muoyo ukorwo we personal decision. Haya, riu mundu athie ahura tubiacara twake na nĩ tũigire last time kuri taithi etetikirikaga ta ya mundu rahura umaraya na ya kwendia ngui. Haya, ndoni nginya kuri abia mendagia cio nĩ tũrĩaria nawe mundu rori atiriri taithi ri nĩ ndutaga mbeca iria ciothe save-aga nĩ ndutaga riu ndĩrĩa ngawithdraw ciothe nĩ ngaruta no because ni urutagira mbeca icio uga save no ukorirwo cigakorwo na interest yo ni ukarutira ni uri wakinya handu pastor we ukona wina thiri wa Ngai eni na ngihurwo ngeta muno ni Ngai ngiagire hindi wenge ndarire 48 ngetaho ciothe maita maingi we ni ndithakana gicunjĩ gĩa 10 aya merimu no tuko merimu ingi tuko yoka niki ni taithi mundu mamwega gwakinya thaa thita tondu ngoma riria yoka kwa attack utuku tondu kwanja matu maturagwo utuku ukira ugakorwo ni waturwo niguo tuna ndu rakomera tondu araika moka kuhingura matu ona mutwe na githuri uigua utuku andu aingi nginya guthukia ciana thibitari ni taithi tumaga andu aingi mekuhera no ni maramenya ni moi ni agwo ni kurutwo na ni tukwirwo hau mundu roi na ndarutaga ri we ni ekuhera nigetha mbie weru tondu andu aingi me ndirona makihera mambie weru no ni tukwirwo Mushi wa thayo Shama modeli Shasheni yaku namba imwe Kumanya irofi Matura mothe Urathikĩrĩria Alright, mĩtambo-inĩ yaku ya Kĩgoco FM tũkĩinĩkĩrĩria ni njĩtagwo Barothi wa Thayũ hwaĩ-inĩ mwega ndĩ haha nginya ire handũ wega thaa ithatũ ndirĩ wiki twĩna pastor Daniel Gĩtahi kuma kũrĩa CFF Donholm na ciũria nĩ nyingĩ mũno iria iroka na rĩu ndiũĩ topic ya 666 ĩno na ndĩngĩthira ũmũthĩ na twĩna thirĩ wa maũndũ 10 Jesu augire twarĩ last time Barothi ni ĩno show Digethira Barothi hujetie miaka 22 ndajire guthoma Bible 22 years ago na ngikaga research ngikaga study
koguo ri roho mutheru ni andeithĩtie koguo ona ngĩndunya Bible kana kĩ ndingĩakwaria maũndũ topic ĩno ya 66 ndĩngĩthira ũmũthĩ tondũ nĩ topic sensitive na no ĩthirwo kahora na baruthire kethome kiugo ndona tu Arawi ya taithia arabu njoke Arawi nĩ maũndũ ma Arawi Leviticus 27 verse 31 Leviticus 27 verse 31 mũndũ ũrĩa ũrĩendaga gũkũra gĩcunjĩ gĩake gĩa 10 nĩ kũ redeem mũndũ ũrĩa ũrĩendaga ũngĩthiĩ ũhũthĩre igana rĩa Ngai thikĩrĩria nĩ wathiĩ wona nĩ rĩuma na rĩo igana warĩha fair na nduma na otherwise ũngĩkũra gĩcunjĩ gĩa 10 no nginya arĩhage thogora ũrĩa gĩtuĩrĩirwo acoke ongerere gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana gĩa thogora ũcio warĩ igana ũgĩcokeria Ngai ndũkũmũcokeria rĩ igana kũmũcokeria 120 warĩ ngiri ũcokie ngiri na merĩ koguo mũndũ wothe ũĩ nĩ agĩe kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 na akĩmenya nĩ arĩa athiĩ ake mathabu kwĩra ndũmagũbatara auditor ndũ athiĩ ake mathabu tondũ rĩrĩa tũgakinya matu-inĩ kwĩ ciana ciothe makigathinĩkanio na nĩ mathabu igathomerwo na ndaugire hĩndĩ wengi ndienda gũcoketwo ndaugire hĩndĩ wengi mũndũ kũrĩ mũndũ gathomerwo mathabu erwo we ũrarĩ sawa no mwena wĩgie mbeca nĩ warĩ mũtunyani nĩ wandunyire biũ na wĩ nginya thirĩ wakwa na ndũrĩ warĩha rĩu koguo no ngĩcokeria Ngai igana rĩake nĩ ũkorio 20 ciĩkũ nĩ ndauma hau nĩ ndauma hau anyway na he mũndũ ũrĩ kana mũtumia atigĩrwo ciringi igana nĩ muthurire kana nĩ abataire kweheria taithi ũhoro wa muci andũ arĩa matahika mũndũ ũmwe nĩ mũhonoku mũti mũhonoku atumia mũno nĩo makoma magĩthikanira athuri aingĩ matitindanagĩra na ũhoro wa Ngai na baruthi no nyende kuga ũndũ ũmwe especially ũhoro wa atumia muthuri aithuri aingĩ matirutaga taithi totia honoku matithiaga church mutumia mbeca iria atigĩrwo cia irio rĩ nĩ atare gĩcunjĩ gĩa 10 atigĩrwo 200 oe 20 atigĩrwo 200 oe 20 akamenya gwĩka budget ya 180 20 ndware nyũmba ya Ngai nĩ agũsave we na save muthuri wake muthuri wake nĩ akahonoka kana we nĩ asave muoyo wake to no menyo na irio icio mararĩturutĩirwo gĩcunjĩ gĩa 10 ni shopping ya reka ndutirwo gĩcunjĩ gĩa 10 so nĩ agĩrĩire arutanĩrie we rĩu rĩ tũgĩthiĩ na mbere tũingĩre 666 tũmehutio hanini tondũ ona twĩna ndagĩka 10 rĩu rĩ nĩ ngwenda gũcokia kĩũria kĩmwe kĩgiĩte andũ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na baruthi gĩtũmi kĩa njĩciria ũhoro ũyũ rĩ nĩ tondũ wa andũ nĩ tũrerio tũregister Kenya true or false true nigetha mũndũ amenye namba yake rĩu tũrĩmenyekaga na namba not namba ya 666 tũrĩmenyekaga na namba kwa baruthi nĩ namba 20 niĩ ndĩ 21 kũringana na ũrĩa wa register aiyo tũratuĩkaga tũnyamũ tũtũ twa voting ndiko tũbayoke biometric ũguo nĩguo tũgwĩka mũndũ amenyeke namba yake o ta ũrĩa rĩrĩ kĩbandĩ kĩna namba ya rĩrĩa warĩgĩtire 666 ĩgekĩrwo nyama-inĩ cia mũndũ na 666 nĩ tũkamenya antichrist no na kwĩ hĩndĩ koka tũmĩmenye but for now kũtarwo ti ũru ũkomenyekana namba na Jesu ugire Mathayo 24 verses 15 rĩrĩa mũkona kĩrĩa gĩthahu koguo nĩ kũmenya tũkamenya ũyũ nĩwe antichrist so antichrist tũtirĩ tũramenya no nĩ tũkamenya na baruthi thaicera tũrorete hau nĩ andũ matwaragwo kahora tũrũ na mũthigaria kĩenda gũkũnyita rĩ agũtua Fredrick akoni CID baruthi habari yako tunasikiaga unafanyaga Kegosho FM hata unatubariki sana hiyo neno yako unaongeaga kila siku especially ile program ya Wednesday mnakuwa na huyo mhubiri no no waba kuguciririo mugaikara handu kero twende pale ukakora no waingiro kero kuna mambo tunataka kuchunguza ugu niguo turatwarwo no tinginyu tondu igekirwo kuoko-ini kwario kana haha thithini no ruo gitarari turatwarwo kuri cashless society ni sai ni imwe ya gutwarwo kuri cashless society ni kuga atiriri haria tutari huthagira mbeca na niguo baruthi taru ni ngikira maguta ma ngari kaingi ngari yakwa huthagira kadi
huthagira M-Pesa embarking maundu makwa jikana embarking ito tondu ni thire no rakora ginya car wash kawa kinyuthi kindu paybill thiku cidura kuwa besha itugo kila kindu ona ke deposit fegi ni adirigite guthie fegi ate kuruta besha kiuguo maundu makwa mothe jikaga na noguo tikuga ati ni ndaingirire kuri na beno but turatwaro tucoke twirwo atiriri riu ri handu ho kuage kibande ri no kuage ATM ri riu urikuaga ATM na nyama ciaku no urikuaga identification yaku na nyama pin yaku ri ile tutie na pin number pin number ni andu meciragia nayo 666 yoka tio pin number ni tayo ku register but baruthi 666 ni gucoka yuke riu kwihindi tugekirwo nyama-ini citu uguo niguo Bible yugite kana tiguo baruthi ati utari na sign yo nduri kindu ngihota kugura nduri ndungika yes gutire undu ungika ndungigura kana wendie utari na namba iyo no riu niho twerekeire nurikana maita maingi ni njuga haha uhoro wa difficult times matukuma marigiririo maganetio maita matatu mekiritwo difficult times tribulation na great tribulations riu tuihinda irito riria antichrist agoka riu maundu maya mothe no rathondekerwo njira no ndokite tondu Jesu Kristo kanitha wake ndugekirwo 666 ni agakorwo aweheria koguo ithu tutigafoco arafu na mbere gikira no ri kuringana na Revelation 13 ri andu ni gufoco magafoco no nginya wikirwo na mbeo nigetha ugure kana wendie kana wike biashara na ndungika uguo utena na mbeo na andu ni magafoco so thaici tinginyu no ni ho turorete mwathani arogoco so aikoro no tuge 66 ekuori tigo kiuga kila mundu ena yo thaici no tahuthagira M-Pesa no tahuthagira pin number ugithi kuya loan ke so gwenda kuga baruthi atiriri iyo tio but we are heading there Antichrist ni gukeguka 666 ya mbere no 6 ni thatu number 6 is the number of man number 7 ni namba ya Ngai number 8 is the number of new beginning namba ithathatu ri 666 nire dauga habaruthi ni tumo tugini gucokera 6 ya mbere rugameria security kwi hindi thi ikonyithanitio ni maundu matatu security number 2 economy na number 3 religion dini ugioka Kenya kwi muithiramu ugithia America kwi muithiramu kwi mukristo Kenya kwi mukristo America wathie China ni gukora mukristo kana tiguo riu ri kwi hindi thi igoka ikoro the new world order igakoro iri under one religion one economy niyo shiringi kwi hindi besha igakoro igithamaka thi yothe iri imwe tutikahuthira shiringi tutikahuthira besha iri huthagirwo naira cia Nigeria tukahuthira besha itago euro ni ya Europe ona ti dollar kuhuthika ni euro iyo niyo igukora ina value gukira dollar na niyo kahuthika thi ngima kwi hindi thi ngima gakora na one besha imwe na hau niho baruthi tukwerekerio ukore thi ngima e religion imwe thi ngima irahuthira besha imwe na thi ngima security jeshi rimwe itago United Nations itago New World Order na twerekera hau niho riu gukarutwo mawatho to ni gukagia ngucanio na Antichrist ni agoka okay auge de agoka ahana spiritual leader ni agoka ahana security leader na ni agoka ahana economy controller the world economic controller na hau niho baruthi Antichrist agokira na Jesu wire mukona kogu ni agoka ahana tarahoreria bara tondu Israel ngo kugia bara because 6 yemwere ino ya security is political ni politics na thenyitha netio ni politics ito politicians tondu president no ginya korwa ri politician so ni undu wa haro ndienda gucoka horo wa ara mekuingira WhatsApp group ni mekuingira ni tondu wa mahujio maria hujagia makiroko uhoro wa the 5 time science, the political science, the technological science, the science of the nature, na science shia society, na spiritual science, na ithano. Gore toge rutana oguo. Dana rutana. Na hau niho rutogoka ithuothe tukoro twi kindu kimwe. But for now, tutire turamenya niri.
no ni hoturorete na baruthi gutigitie morathio meri mwathani witu Jesu Kristo aguranirio nemwe nino riria tukona riria tugakuhiriria hau tondu miaka ni gayanitio ndatengeria tondu ni kuruga juju yera guthoma maandiko baruthi ndina page 3 ha ingitariria no riu ri ndataria no tuthire biu ngwiciria andu ni mararumirira muthikiriria na thikiriria na baruthi thaa ici niguo andu magie kuhonoka tondu twiriu haria end time but andu matikae guthi gutaro no lakini kwe hindi tukamenya guti mundu takamenya na mbeo yoka taru America ri igutiritago Obama Health Care 66 marekirwo na etago F whatever radio frequency kindu takiwo guo ka microchip karekirwo mwiri karenda katire karaendo sofio na nigo tuguthio guto endoso but we are heading somewhere gwenda kila muhonoki ahingure maitho we are heading somewhere maundu marathirwo 2500 years ago 2000 years ago na baruthi marahinga Revelation 13 irahinga twiroreire na maitho maitoguo oguo na wambere kwina nginya tattoo ndikathi kwicino menya andu ni marekirwo tattoo fiu ti athaki a mubira many people they have tattoos marero ni for beauty tattoo is one it is nego swipe tattoo ile ikiri gucoka gwikirwo ri ni ile ira swipe machine ine kugo tattoo yaku yokoro iri identity it is a sign ya devil ndo mationa Bible ne igiriti ukiona andu Bible ikiuga mundu ndagacoro mwiri iye ni owe ni kigwakanika na kwa advanced technology atira mwiri tu gikiro ginya hanyo ndo-ini ukarigu ri mwana ure nake ronga arona tattoo akona tari ihwa no matiramenya thini wa thi yake rohori ni point of contact na daimono tari mundu ni guoko acoretwo agacoro ginya hana thithi macoretwo fio ona guko ithuri ni ginya gigo kwaja gigo ungindirathire handu kinyuthi ndiramwira excuse me niyo nogo rihire urute nyamu yo tondu tinjaga tondu rekirwo ya decoration na no nyamu ici itiumaga ajirutagwo na ngiri kenda yake tondu ikiragwo na kamashini lu andu maratwaro riri baruthi haria ha mwiri waku ri kuguna na mbewe giukari ikekirwo very easily o ati ukona ni kawaida geruta no horo wa maundu 10 Jesu ugire maguka gwake ri it will be something that is normal andu makona ni normal fio gia fio baruthi na maundu macio mothe ndiraria baruthi nimo manjitie kuhanika not the end ndirakinya not the beginning ni ndiroria mundu wothe utari muhonoku tondu ni ndona tha ciakwa ni ciathira ciathira na nikiro na baruthi haria twerekeire kwina nginya ciana ni irora muno na menya ciana irora muno dikuchuka kora missing children andu ni morire the rise of Satan worship the worshippers kanitha cia shaitani hingurito ciothe dikano wathikiri testimony ro turaina ha muthenya wa mande oh yes kanitha icio cihurite ona kayore ni kuri no ngunyite ugo gutware kayore ngwire ino kanitha yao ya Church of Satan kayore buruburu ni kuri maraugire thiku ici hena maratathi maititwo no igure mwiritu ucio akiuga maititwo kundu guothe ario marenda ku join ko neyo ni sign imwe ya gucoka kwa mwathani oh yes he mundu ahurire kibandiko arandumira yes those things are there agent ya shaitani maihurite makanitha mothe gwitu ngwiraga mokaga makihonokaga makaumbura maundu 2 weeks ago heno murauburire rokete mission na nikyo kanitha cikwenda cihure roho mutheru andu makoro maria hoi muno na makoro maria thingu kuringana etagwo Pendo sister Pendo uri arawire akoro ni arathikiriria it is very very true mundu amenye ginya pastor wake no baruthi tutire haria haithako we are past mundu macio gutinda wakiuga ha maguthi kanitha riti kumaga ari kuriunga twaguo nuko twehereire riu tugiciria horo wa maundu mangi mundu agitautha ici njagi ndauma ha nyambe thi hoe tondu ni ngai ndirenda andu ingi ni makarira riu baruthi riu ni igithirire Reuri tariu no igwire ati gwetwika ati no ko ri igwa ati ngari nganira iro oko yatwikire bundo no ri ari o hau no nyuwa johi no ikunywa johi ni sign ya gucoka kwa mwathani irafu carnivals ni festivals icio ige grabbing ta icio cio thine ikaingiha muno
ndona nginya media maroka ta guku atire thina no ni kaingiha muno andu ni magiuthei no rakini andu ndigetuike ngai ya mundu andu ni mathi nyumba ya ngai andu ni mamenyane atia mareka kana tiguo ici ni signs cia gucoka kwa mwathani Jesu Kristo na tonyumana maandiko maingi ngithomire ingiathoma ndiguthoma tondu ndina maundu ha ingiaria ma kumenya to identify antichrist no na kumenya thiko no kweli ni riri Jesu ni aroka ni ju next time nitugage gukorwo na time nene ngari gwikore tukona time nene na tugerie ku ni ju ina umana maandiko maingi muno tungiathoma na ndirona twakinya handuru hatuika serious tondu oguo raiguo ni turabatara kumatha ngai na hinya oguo noguo ngoma nake tarakena oguo noguo kwikira maagent make kona ciothe itagwo the lies of Satan worship ekuo muno Illuminati free secret societies andu mathie kigongona githingu me connect na ngai baruthi tutirathaka thiko ici ndakurie ni do or die no nginya turugamirire uthingu no horo wama jitagwo Pastor Gitahi nyumite CFF Donholm na kanitha witu koragwo hari hakuhi na B Center ungioya ngari cia forward travelers cia guthika yore mafathi ma girini umira B Center roundabout we hau ni ukuona kenyuro kia maguta Shell rugama hau Shell petrol station ukuona kifao gia CFF mwena wa rugongo woka hau ni ukuona CFF Donholm gorago kuo service na ndono mokera magenda guka na Friday ni gona anointing service barothi ugoro igwa ndiruga andu marahonoka deliverance yegekwo andu ni marenda deliverance they are connected with the devils mundu arario ni mutu akariwo niki mundu agatura okira kiroko anogete aria yani maroho mamuthumburaga spiritual husband spiritual wife ni gona anointing service every Friday kuma thaa mugwanja nginya thaa 10 na hoyagira andu deliverance service na andu makarathimwo ona miracle service kindu yothe ngenda nguhoere twina githomo kia single kia men women na singles Sunday thaa 8 andu magoka tugakorwo na Bishop Wanderi ni magoka kuhako maguta na ngai amkurathime mu ni gona lunch services kuma Monday nginya Friday thaa 3 teaching session teachaga lunch services na ndiratengera tondu ndigitie ndagike na baruthi ndiraruta no horo wa 21 gifts of the Holy Spirit mundu othe muhonoki nagie kumenya kiheo giake ni turi akiriko na andu ni mari hinguragira radio kiroko from Monday to Friday thaa 11:45 turari horo wa kiheo gia prophecies kia gift of grace ndicigayanitio guo 21 gift mugwanja kenda na ithano kuma thaa 11 nginya thinashara every na tafari itoko kuigwa kiroho ha mitambo-ini na baya mwangi ungienda kuingira WhatsApp group utumiro mahujio maya hujagia kiroko oya namba eno 0702 341 820 0702 341 820 iyo ni ya mwangi yakwa ni 0720 924 750 juga ntondo wa shosho rajigwa 0720 924 750 andu ni maraniria nani tukoya hamwe na mwangi mamwire please add me na nimeko andu baruthi da guthuka njika ni ndatengera ngahoera andu kuhonoka mundu wothe urenda kuhonoka Jesu ni gukaroka twerekeire haria kila mundu athare muoyo wake uga thutha wakwa mwathani Jesu Kristo kuma umuthi ni ndatuitu ria kuhonoka ndauga sha kuri mehia na waganu wothe Jesu theria na thakame yaku nigetha there ndua kiumbe kieru ni ndahonoka na ndetikia amen na wale arwaru Jesu ni ndahoya mahone mundu wothe withi munyite guoko mwe na iguru thiini wa Kristo Jesu onorora nyarirwo ni ngoma Jesu mukure thiini wa Kristo Jesu ni twahoya etha mutungatiri mwega uyu gutwara matuini mutungatiri ukurutira gicujia 10 ungikuigirira moko na ukoro we sure na assurance ya matuini okay. Thank you muno Pastor Gitahi. Ndiona message nyingi muno iria datumuta about housewife tithing na housework na mundu oria ndona nigidorio man of God I agree with you Stephen Mutuku kuma CFF moja thank you mwanagi korone ne yaruta gihe shiringi ngirie mono ndute taithi faruthi besha cia shopping mundu aheyone ciana ni rutagwo taithi faruthi gikorwo ni raruta taithi aracoka araremererwo ni kuruta shiricio ciothe ndo heana namba bas mone oria hau tutati na time ya gukorwo tugicokia thaa ici mathaa maitu ni mathira thank you muno Pastor Gitahi ngai witu akurathime mundu ngenda kuona kihunjio giki ni tugugikira ginya kuria YouTube ungithie wethe faruthi wa thayo kuria YouTube
ni na ugukiona Pastor Daniel Gitahi. yes na ningekuria mwena wa Facebook as well